Hi, Kaswiti. Eh? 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 Hallelujah. Hallelujah. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika hata milele, oh milele. Hey! Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. One, two, three, kamata! Ha! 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 Thank you so much. Hey! A very good morning. A very good, very good morning. The 22nd of June 2026. Ati wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, Hawatatingizika. Hawatatingizika milele na milele daima. Ate wamtumainio nani? Bwana. Ni kama mlima gani? Zayuni. Hawatafanya nini? Hawatatingizika. Milele na milele. Amin. Amina. A very good morning kuma itigana. Nä ndä rehoka we wä mwega, na no ũkorwo hihi ũtarĩ mwega mũno, no tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai na tũrerwo we wĩhokete Ngai ũheana kĩrĩma kĩu gĩtingĩnyenyio o tene ona tene, na gũtirĩ hĩndĩ gĩkenyenyio. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo e mwega mũno, na angĩkorwo harĩ ihinda ndamenya Ngai nĩ anyendete na nĩ akoretwo e mwega na nĩ anyenda mũno makĩria, nĩ ihinda rĩa kiumia kĩu tũtanakorwo twĩ hamwe nawe, no meciria-inĩ na ngoro nĩ tũkoretwo twĩ hamwe nawe. Ngenda gũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, the 22nd of June 2026, ngĩcokereria like I never left, back to the work that God has given me, the work of the people, just the people. Rĩu mathĩna mangĩũka na meke atĩa, ndirĩ na ũru na mũndũ, no wĩra ũrĩa nduhetwo nĩ Ngai akorwo wa kũrutĩra mũingĩ wĩra wa njikũ ngĩa mabala arĩa ũngĩenda kũmeta, no niĩ ndĩmetaga Dr. Kaswiti. Ngai nĩ egũkorwo e hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ na nĩ akoretwo e mwega tondũ arauga we mwĩhoki Ngai, we ũkũmwĩhoka, gũtirĩ ũndũ ũngĩkwenyenyia, ũgũkorohia na mlima Zayuni, the one and only Matraher. Kwani unasikia kulia? Aki. Unajua lashe yangu ya hii side ni ya kuwekwa. Eh. Ilikuwa imeisha yote. A very good morning. Good morning, baby T. Good morning. You are a very strong woman. Glory be to God. Karibu nyumbani. Glory be We to have God. really missed you. Imagine Thank you. nimesikia sauti yako nikasikia kulia. Like aki nimesikia sauti yako kwa mitambo, like na kuwa emotional. Oh. Najua tumeongea nawe na tumeonana, Eh. but sijui, Emotional. I've missed you on Glory be to there. God. I'm back. Hi. I'm back. Hi. Hi, good to see you. Hi, mommy. Hi. Hi, mommy. You have Kemira, you are crying. You know, no matter crying, I'm principal. Even the emojis here, they are crying. Ah. Why are they crying? And No. God is so mighty. It's the tears of joy. Oh, glory be to God. Yeah, they are called the tears of joy. Thank you. Yes. Niĩ no kũmũcokeria ngatho. Amen. Wa mbere kũrĩ Ngai na mũthikĩrĩria, tondũ mahoya akorwo he mahoya mahoywo kuma Saturday ya last week nginyagia thaa ici, mahiana gĩthĩi. Mahoya niĩ no ngwĩre ndĩna ũma nĩ mahoywo. Mahoywo na wendo. Nĩ thengio mũno Kwĩ Ngai. Kũrĩ Ngai. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Ngatho ndĩciandĩkĩte kuma haha nginya December ĩrĩa ngĩcokagĩrĩra ngatho, ngatho, ngatho. Amen. No thaa ici ndigĩkoretwo ndĩ mũru. Ndĩreciria he mũndũ wĩtagwo Ngoma. Ngoma nĩ athire kwa Ngai akiuga mũndũ ũyũ nĩ akwendete mũno. Athire gũthitangana. Agĩthiĩ gũthitanga kwĩ Ngai. Mũtumia ũyũ nĩ akwendete mũno na nĩ ndĩrenda ndĩmwagagie nĩgetha wĩtĩkie ndakwendete. Wone agĩgũtigania. Wone agĩgũtigania ta Ayubu. Na rĩu ngũthiĩ na raini ciothe ndacoka kũrĩa thĩ. Waigua nĩ Ngoma. Na akĩrwo ndakahutie muoyo. Akĩrwo ndũkahutie muoyo wa mũtumia ũcio. Akĩmenya waikara kũu Ndakũhe rũtha. Reke ngahĩtane nake nĩgetha wone nĩ agũtigana nawe, nĩgetha wone ũcio mũtumia atĩ ũguo igaga Ndakwendete. Ũrĩa ndakwendete. Hakuna tamwehereria indo imwe wone. Rĩu gũkĩrĩ mũthenya wa Saturday ya last week. Niĩ ndĩ toro, tondũ hau nĩho tũgũkĩanjia nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩthiĩte, nĩgetha tũgĩkorwo in the same page. Yes, tukimenye Na maundu mothe. Na mũmwandĩki na mwandĩki wakwa. Ndĩ toro toro. Niĩ ndĩ toro. Gwaku mucii. Gwakwa mũciĩ. Githĩ ngoma nake nĩ aumire kũrĩa gũthitanga nĩ arethana na namba ciakwa. Nietha mundu no nginya agere he mundu. Tweragwo ndarĩ moko na ndarĩ magũrũ. Etha namba yakwa kũrĩ erĩ. Na agĩcoka rĩu agĩta anake. Ngoma ndarĩ itherũ. No ndiakorwo nginya agere harĩ andũ. Na mera rĩu mũtumia ũcio namba haha tũramĩona, tũmĩrore wega, ndangĩaga gũkorwo athiĩte njohi-inĩ. Tũmenye kũrĩa arĩ, mũmenye kainde muonie kũrĩa arĩ mũthiĩ. Na karibu sana, nĩngwĩrire karibu. Twaiga hau no twĩ hau no ũhoro ũrĩ twenda ona ithuĩ rĩu kũmenya. Na mwamuona, kũringana na rĩu ũrĩa tũkũriboterwo, nĩ mwanĩrĩri. Nĩ arĩa metagwo ahuhi coro. Mũthuri ũgwĩtwo Alois, na Ngai amũrathime mũno, Kenya Njui. Rĩu gũgĩtuĩka anake acio mangĩnyona wafanye kitu inaitwa kunibaka, wanichape na wanibake. Wa Na ingĩkorwo ndĩ bara, mahũre na ngari haragane, gũtuĩke nĩ accident. Shindwe Rĩu sana. anga wanake aya rĩ, makĩigua ai matirĩ na appetite ya wakĩrũmba. Na thimũ ndiranyita na ndĩ mteja. Anga nĩ ũtukũ wa thaa 5 na kũu. Rĩu mwanake mũthuri ũcio gwĩtwo Alois ahavire gwetha namba ya maibatha, tondũ mũthee nake ndagĩkoretwo akĩigua wega. Yeah, I remember. Na akĩrwo ĩhĩ ona ndarĩ nja egũkũ. Rĩu no gĩkorwo nĩ gathimo kamwe na nĩ ndĩkange ga gũgĩthiĩ ũguo. Ndoa ndoa kwa kina ndoa weekend. Unaacha kamoja pale. Kidogo sikuwa kwenye ndoa. Ah, ah. Sikuwa kwenye manyata. Ah, ah. Nilikuwa mimi nimerara Umerelax pale kama nyumbani. mtoto mzuri. Na rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩtuĩka nĩ wagĩtharara. Na hau Ngai nake akĩndũĩrĩra. Amen, amen. Mũnogoci kũrĩ Ngai. Amen and amen. Rĩu ũhoro ũcio wagĩtharara, anake acio no maheirwo 100,000. 100K. Ĩĩ. Tondũ anga makĩrĩ maheo merĩ, no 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 nĩ magĩkorwo deposit. mena roho wa Ngai. Ũhoro ũcio, mĩtego ĩyo Ngai akĩmĩtegũra. Nĩ mahoya. Nĩ Nĩ mahoya mahoya. manyu. Rĩu kumania hau na no wega gũcokera, tondũ kaũndũ kau gothe gakuma nĩ ũndũ wa karau o gwitũ. O gũkũma. Ĩ, gũkũ ibandĩ ngũkiuga ibandĩ. O kwanĩrĩra tu. Njuge kaĩ wĩra wa DP ũthire atĩa? No Saturday onani no ndakiugĩte he mũndũ he itonga ciathiĩte kũu ikauga atĩ Kamau wa Ngotho nĩ cũkũra, na ningĩ kiuga no witũ. No njega No itũ. ariumĩria. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ atĩ ngĩkĩte, ndirĩ Aca. mũndũ njiĩte, ndirĩ mũthuri wene ngomete nake, ndirĩ mũtumia wene thiĩte nake, ndirĩ Aca. kĩ, no kaũndũ kau. Mbara yauma tu karau. Karau tu. Rĩu nayo na no njega, tondũ no mũciĩ. Kũu nĩ kwanyu mũciĩ. Rĩu kumania hau, mũthenya wa Sunday, arata akwa nĩ magĩũkaga mũciĩ kuona my father. No amwe a arata arĩa marĩ gĩikaro kĩu, ti arata mangĩakenirie o ngoma. Ĩĩ. No igua ũmwe ũgũcerete nĩ ũyũ mugi kũrĩ anake marerwo moke wanibake. Nĩwe wanĩrĩra ndeto ĩyo. Twamĩmenya. He ũmwe ũngĩ ũgwĩtwo mwecimua Jiji, nake no arĩo maũndũ maingĩ. Na he mũrata wakwa mũno mũno ũgwĩtwo Kĩnyita, na angĩ angĩ. Na mũtino ndũrĩ njamba. Ndũrĩ njamba na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora. Mũtino. Na nĩkĩo wĩtagwo mũtino. Mũtino. Tondũ ũngĩgirĩrĩka. Cia mũtino ũcio ndigũtenderie mũno, nĩ tondũ nĩ igĩtenderetio mũno. Na tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ũrĩa andũ acio maraigua na ũrĩa tũrakĩigua. Mũtino ũcio nĩ wekĩkire, na akorwo Ngai atuĩte ũguo noguo gũgathiĩ. Noguo gwathire. Kwarĩ gũthiĩ o ũguo. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũria Ngai. No rĩu gwagĩthiĩ ũguo rĩ, ndeto nĩ ciakĩoereirwo na no wega, no na handũ ingĩenda kũhutia hanini o ha mũthenya ũcio. Mũthenya wa Tuesday, borithi nĩ ciethirwo. No andũ erĩ atatũ, o hakuhĩ 10. Andũ ũndũ ũcio nginya ũtaramahutia. Ĩĩ, ĩndũ rĩu ĩ rĩu ndũĩ nĩ wa kĩrũmba. Hi we wĩra wa mũingĩ tigana naguo. Ngai. Kũrũĩra mũingĩ. Rĩu rĩ, gũgĩgĩtuĩka rĩu borithi icio rĩ ikũnyitĩra kĩ, gũgĩtuĩka ĩhĩ nĩ imũnyite imwagagie, mwagagie nĩ kwega na ahũrwo mbica atarĩ nguo. Atĩ atĩa Ikiũndũ, ningĩ? Ĩĩ. Na rĩu arĩa mahũragĩrwo atongoria ngũrani o makauga, "Ah, niĩ tũtirĩ hau o Ngai." Mahoya. Ahũrĩra ũyũ akauga, "Ĩ, nĩkĩ? Niĩ ndirĩ hau, niĩ ndirĩ hau." Niĩ ndigwĩtĩkĩra. Rĩu gwakinya kĩndũ ta thaa 4 rĩ, Gũgĩtuĩka nĩ gũkũhũrĩrwo mũtongoria wa bũrũri anga ndarĩ Kenya. Ndiũĩ kana acokete akerwo nĩ itumbĩ akome tene. Nĩ arahang'wo menda nginya kũhũra mũnene wa bũrũri. Aheane go ahead. Eh. Ĩtondũ nĩ kũritũhire na korwo ritũha no mahoya manyu. Na agĩgĩcũnga anga ona ndarĩ amenya ũrĩa kũrathiĩ kũringana na ũrĩa ndakĩigua. Yes, ndakinyĩirio mariboti. Rĩu kũu kwarema Tuesday, Wednesday thigari nĩ ciokire na nĩ ciarutire wĩra mwega tondũ haha harĩ na muoyo na korwo no mũtino wa barabara kana wa mwaki kana wa maĩ kana wa kũrĩo nĩ ngui kana wa gũitwo nĩ irio No nginya mangĩũka. Kana nĩ gũitwo nĩ nyondo Yes, kana kana nĩ iria kũhĩngwo. kana nĩ nyama. Ona mũndũ nĩ aitagwo nĩ nyama. Yes, na nĩ mokĩte Monday na makaruta wĩra wao, no rĩu nĩ ũndũ wa thogothogo ĩno ya ũrugarĩ rĩ, nĩ wa kĩrumba rĩ, na nĩ hakĩigua nĩ haingĩra nginya na mwana wa kĩrumba rĩ, rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo nĩ hĩndĩ Rĩu moke rĩu nĩ kweherera rĩu. Na nĩ mokire Wednesday, athuri ega mũno, na magĩgĩthiĩ through CCTVs, tũgĩikara hau nginya na mawakiri, na nĩ ngũcokeria mawakiri othe ngatho. Wakiri Ndegwa Njirũ kwanza arĩ kĩrogo ya gĩũka, wakiri Harrison Kinyanjui, wakiri Dr Adrian, God bless you so much, na mheshimiwa Kagucia ũcio kwanza arĩ mbunge agĩcoka no okire nginya macakaya na marora mĩkwa mũthenya ũcio ũngĩ nĩ makeneanire report. No njũrie IG tondũ ũhoro ũyũ wakĩrĩ in the public domain, ndiũĩ kana riboti ĩrĩa yakĩandĩkirwo ndĩathire ũrĩa hihi mangĩendaga. Mendaga. Riboti yerorerwo yonwo. Kana metereire arĩa makĩhunjagia ndeto iria makĩhunjirie makĩheane ũrĩa moĩ. Ĩĩ, tondũ matirĩ matũhe riboti ĩrĩa makorwo nĩ maheirwo riboti. Na tondũ wakĩrĩ in the public domain, no hoe IG na no mũrata wakwa makerekererie nĩgetha mũingĩ ũkĩmenye na kaĩ bata wa muoyo wa kana gaka ningĩ kaĩ wagĩthiĩ atĩa. Na kũrĩ nĩ makĩonire mĩkwa ĩyo Nĩ monire. yothe na makĩmĩkua Makĩheo riboti. Na makĩka report iria magĩkire na makĩona ũrĩa makĩonire. No nani no nyende gũkĩigua ũrĩa makĩonire. Ona ithuĩ no twende kuona. Gwĩtuĩka nĩ makũrekereria riboti mũthenya wa Thursday, matigana kũrekereria nĩ ũndũ wa itũmi iria hihi Ũmũthĩ nĩ makĩrĩ Monday. nacio na no wega. Rĩu kumania hau Media Council nayo ĩkĩnjoerera. Ehe. Ĩyo ningĩ yatũmwo nayo agagiai mwana ũyũ rĩu. Ona ndiũĩ kana Mwana ũcio nĩ warema. Mweri ũyũ mũtumia ũcio ndangĩgĩa na kahinda ka mweri ĩkiuga we wĩra Monday. Ĩĩ, nĩyo HR rĩu. Ĩkiuga we ndwathire wĩra Jumatatũ na nĩ kwarĩ na wagagu 15th of June, we ndwathire wĩra wa kĩrumba, did not appear on the scheduled broadcast na Chef Gathemba nĩ arathikĩrĩria nĩ agĩa na emergency. Na in absence nĩ kwagĩa na wagagu mũnene mũno ndũĩ rĩu nĩ ũndũ wa harĩa ngũkĩhĩtĩtwo. Aya matinamba kũmenya nĩkĩ ngũkĩhĩtagĩrwo. Matinathuthurio nakĩ. Na maratuĩka nĩ Media Council nĩ ya gũtũtetera. Matigana gwĩka ũguo, magĩcoka makĩharũrũka makiuga ndirĩ na mũtugo, nĩ batiĩ kũchunguzwo. Na hĩndĩ ĩyo wandĩka Sunday Ndandĩka na Sunday. wandĩka social media ciaku. Ciakwa mauga in the view of ongoing Kameme FM nĩ ya bridge mũtugo nĩ kwandĩka mũtumia ũcio, rĩu magatũma screenshot magakiuga ndirĩ na mũtugo mwega wa kũria nĩkĩ ndĩrethagwo ona kana nĩ kũiya ndakĩiyĩte kana nĩkĩ ndagĩkĩte rĩ Saturday ĩyo ndethagwo ũtukũ rĩ. Matinenda kũmenya magĩtũma marũa. Macoka mongerera harĩa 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 igũrũ mekĩra gatonyo nake nĩ agũkĩte gũkũ aria uga onake nĩ arathirite no na gatonyo nĩ akũhũrĩire Saturday akanjĩra nĩ arahũrwo akerwo wewe wachana na ibura wewe. Tutatwanga. Mzee tulia. Oh, bura wewe. Unabembelezwa na watu wakiuita strawberry. Rĩu makĩrehe marũa gũkũ gwa Kameme, kanyoni gakwa gakanjĩra nĩ meheririe karatathi ga katonye na gaka kangĩ kakuga nĩ ngũtĩrĩte wĩra gaka ka HR. Ĩĩ, tondũ it is neither here nor there. Na macoka makonya gaka kangĩ gakuga namba ciakwa nĩ igwethagwo na namba icio nĩ ciethagwo. Yes, I saw it. Tondũ ũrĩa wethire namba ĩyo ũmwe na mawakiri nĩ magũkĩbuata wĩra ũcio, ũmwe arĩ Thĩka na ũngĩ Bungoma, yes. Matiendire kũmenya ũguo. Aca. Makonya kau kandire mũtugo matigie nĩ ndaugire kura nĩ iragũrwo 2000 andũ makaheo mũcere. Na nĩ marauga Kameme nĩ kibanda noguo nĩguo gwakĩrĩ. Kioski. Ĩĩ. Na matige witch Angĩririkana. hunting. Rĩu kau nĩko gatigwo, rĩu ndĩna gacira kau, mũkĩhoere andũ a Ngai ũguo mũkĩhoere. Na maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ĩĩ. Na mũndũ wĩhokete Ngai, Ngai, Ngai ndarĩ itherũ. Gwatuĩka rĩrĩ, ndũrĩ kĩndũ gĩgũkũinainia. Rĩu ndĩreciria ngoma ũcio nĩ arigĩtwo arandiraga na ĩĩ. Ĩĩ, tondũ arakorire Kuma mahoya. thikĩrĩria, kuma clients, kuma arata, akathiĩ kũrĩa akauga na mũndũ ũcio na andũ acio nĩ makwendete mũno. Nĩ ndetĩkia nĩ makwendete. Nĩ ndetĩkia nĩ makwendete. Na ũhotani ũyũ nĩ wa Ngai. Na maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ũhoro ũcio ũrarĩ mũritũ. Niĩ ndingĩkenda ona ũrĩa ũngĩciria nĩ thũ akagerera maũndũ macio. I know. Yes. I know. Koguo ũhotani nĩ wa Ngai. Ũhotani nĩ wa Ngai. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Na ti gũtikũhũtha. Ĩĩ, so long as tũraruta wĩra ũyũ wa Wanjikũ. Yes, gũtirahũtha. Ndirona gũkĩhũtha. Gũtirahũtha. Ĩĩ. Atareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũngĩenda kũratha na mũguĩ rĩ, mũguĩ wambaga gũcokio na thutha, mũndũ agucagio nona nĩgetha waũrekereria ũthi kũndũ kũmwe kũraihu mũno. Ũguo nĩguo maragwĩkire matekũmenya. Marekire atĩa? Ũragucirio na thutha ũguo ũrĩa mũndũ agucagia mũguĩ, Amen. nĩgetha ũcoke ũũrekererie Amen. ũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Amen. Rĩu megũkuona ũgĩpaa nĩ tondũ Ngai, Ngai ndahĩndaga gũtiganĩria. Amen. Na Ngai ndarabatara atĩ ũndũ ona ũmwe atĩ mwega wĩkĩte. Wendo wa Ngai ngwĩra ndũcenjagia. It is very constant. Akwĩra nĩ egũkũrũĩrĩra, ndahenanagia. Nĩma nĩ egũkũrũĩrĩra, na thũ icio no igũconoka. Ndokire haha ngiuga atĩrĩrĩ, I can fall as a person, but me and God cannot. You cannot. Yes. When you walk with God, you cannot fall. No. Mwathi gũnjetha ũtukũ, no mwambire mũrũnde Ngai mũtananginyĩra. He's the head. Which is impossible. He's in the front line. Which is impossible. Wathi kũrũnda Wanjikũ, no tũrĩanĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. No wambire kũrũnda Ngai ũrĩa, rĩrĩa makahota kũmũrũnda nĩ magatũrũnda. Na matikahota. Rĩrĩa makahota kũmũrũnda Ngai witũ, nĩ makahota gũtũnyita mĩgwate. Na Nĩ ndangĩrũndĩka. makahota gũtũrape. Ndangĩrũndĩka, ndangĩrũndĩka. Hena andũ Baibũ-inĩ tekũririkana nũĩ mathiaga mbara, arora andũ arĩa marĩ mbere yake akĩona nĩ aingĩ mũno. Ngai akĩmũhingũra maitho ma roho, arora jeci ĩrĩa yamũthingĩrĩirie, ĩrĩa yamũthiũrũrũkĩirie ya Ngai. No mbara athire. Jeci ũngĩhingũrwo maitho ma kĩroho, wone jeci ya Ngai ĩrĩa ĩ haha ũguo ũguo Rĩera-inĩ. Ndũngĩtĩkia ũrĩgera gatagatĩ kao Thank na you. gũtirĩ ũndũ makahota gwĩka. Amen. Ategũtana tũtiĩtĩkaranagĩrie matongoretio nĩ itumbĩ. Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Kũrũria, Mheshimiwa, nĩ ndĩrona messages ta cia Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa, Catherine Gaceri, Mheshimiwa Gachagua Wangina, Grace City. Grace City. Inyuothe na marĩtwa ona arĩa tũrutithanagia wĩra nao gũkũ matongoretio nĩ Gatonye Ngoni wa Thũita, ona inyuothe, thank you and thank you. The list is endless. No ngũhinga na kuga atĩrĩ, nĩgetha tũthomerwo mohoro, atĩ mũthenya wa ũru ndũkanakie kũrĩ mũthikĩrĩria na ũratũthikĩrĩria, makiri na makiri, no ũngĩgakia, Ngai agagũteithia kũhotana. Amen. Yes. Ona ũngĩgakia. Icio nocio ngatho ciakwa. Ngai agagũteithia kũhotana. Yes. Amen. Thank you to everybody. Evangelist Wagonjiri, thank you. All of them, thank you. My family, my father. Rĩu kwanjanĩrĩria naniĩ kwarema na mwana kwarema, rĩu kũrĩa kwaremire piũ, atĩ narĩ korwo mũthee ũcio nĩ ndonete nĩ mandĩkĩte handũ WhatsApp group-inĩ ena cancer, ndarĩ ĩyo. Ndarĩ, ndarĩ, nĩ tũthiĩte No nawe ithuĩ. ndĩkanamũnyite. Ĩĩ, ndĩkanamũnyite. We ũretanĩra. Tondũ mũti ũrĩa mũrekaga Na kwa ajili ya Mwenyezi Baba, Mungu. kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amen. Tũrũgie ithaa. Tũrũgie ithaa. Nĩ waigua ũrĩa gwatuĩka? Tigathuri gatingĩrũmire thieta. Rĩu angĩhoera atĩa mũndũ ũngĩ ũguo? Aya. Ũcio ũrahoya ũguo nĩ arĩ ithe. Na ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania, tondũ niĩ ndinoria Ngai kĩũria. Rĩu ngĩonaga ciana ciatwarwo magoti-inĩ, nĩ cicinanire, nĩ ciĩkire atĩa, ona ndigũcithĩnĩkania, na ndionaga aciari ao matindĩkwo, na nga ndĩreciria niĩ ndĩ kamũciari. Eh? Anyway, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. In Tunaachia Mungu. everything we give glory to God. Amen. In And all everything we give glory to God. And all things work together for good for those who love God and are called according to his purpose. Na reke ngwĩre ti master, na mũthikĩrĩrio nake nĩ njũĩ nĩ akũiguĩra haha. Eh? Tũtikũrora Macio manini, tutore maundu maria Ngai atwikite. Marĩa maingĩ. Yes, maria maingĩ. Tukaga haha, tukaranĩria na thikĩrĩria itũ maũndũ maingĩ, magakena, makahona ngoro, tukamathaitha matikendie kura, tukamathaitha matikairane, tukamathaitha matikoragane. Ona anake acio maheanire riboti nĩ matũmwo kawĩra. Hĩndĩ ĩmwe 2023, korwo no ũririkane, nĩ ndehaga njorua cia gothi gũkũ, nĩ ndekĩirwo press conference nĩ atumia a kĩrĩma. Ah, atĩ kameme nĩ karariũkia mũngĩkĩ, he andũ kararehe, tondũ niĩ ndaugaga rĩu rĩ, ũcio nũ? Niĩ ndirĩ ndamũmenya ũcio nũ. Rĩu ndagĩcie o nĩo marakiugire, "Ala, mamu, mamu, mamu." Nĩ ũrahang'wo. Mamu, mamu, mamu ndacenjagia, mamu. Ndacenjagio. Mamu, mamu ndarĩ itherũ.